no kanyare otare modeni ne moyarane tio utire ore me ore utire ore me ore Hey, man at the band. Hey, moto ajereria gua. Neo starter. Neo starter. Main adotire tajereria. Ngama bado. Very nice, very nice. Tugakena muno. Ujene Kenyao Junior and the band. Okuthini waka Meme TV tugethina bena oko tugekogwira tarada. Thina bena gwetierwe bororia ogeda imwe kwa imwe. Makoro magiguthakira na igwa gutiriria matarahota guthaka. Ciothe cia zilizopendo, ciothe cia Lingala, ciothe cia Mugithi kugwo ngenda maguthakire no ukorwo ugiki mariria na utwariria haria mwena wa Facebook itoka Meme TV Kenya nigukorwo ngikirora ndumiriri ciaku kahinda gatakire kuraihu but remember nina shiringi 300 kwenda kunegeria muhotani witu nigetha nake aikare sawa Friday no ya umuthe imagine wina 300,000 Kenyan shillings ni ati ungigifatara ni wigithitie shiringi ciaku 99 haria thini wa M-Pesa paybill ni 570 3131 account name kwandika kiugo jaza shiringi ni 99 na thai shirida kunegeria muhotani witu wa gatatu Shikari ciake niwe wetagwo James Gichuki niwe okihotanire make matatu ona niwe gandiki munegerie nake agikare Sete Gichuki. Hello. Hello. We mwega? Wega biu. We mwena uriku?
Mwena wa Murang'a Kabiti. Kabiti kuhana atia? Acotire kauru no maembe maingĩ na gũkũ. Maembe nĩ maingĩ. Mũno. Maembe o mahaimbie ngari marehe gũkũ Nairobi. No nginya ndĩmaneane maume kĩndũ. Ĩni. Nĩguo. Na okageria munyaka kũrĩa mwena wa Jaza. Nĩ kũgeretio maita kadhaa kamũira nyingĩrĩte gĩbarũa. Aha. Arĩ nyona mũthenya wakwa ũrĩa gũtinda. Rĩu tiwe wakĩgwĩra mũkahoro wa ciringi 300. Kaĩ Ngai nĩakĩnjũkĩra na kũgũrũ kwega ũmũthĩ. Kabisa. Rathimwo mũno nĩ mwathondekera mũthenya. Nĩ ngatho na maembe mau gĩgĩke ũguo. No nginya mokongerere kĩndũ nĩgetha njĩke ũrĩa ndĩrenda. Sawa thengi mũno na ũkĩgĩa na mũthenya mwega na weekend njega. Ũndũ ũmwe na inyuĩ rathimwo. Asante. Shene mundu gwitwo gicokie ni akiruka na makia matatu na ririkana turi na igicia ukunegeria tukirikiria koguo thina bena kugeria munyaka waku ndekebendekiro ria ndwerite kuria mwena wa Facebook mene wa ithaka ukaiga we kuria gataga kionyo Daniel Rogers gai kuona we 44 wa ithira wakamuka DJ Zion 254 asalimike sana ushene DJ tu wa muthenya wa muthe Kimbo tuko tuned salimia watu wa Kimbo sana mutikigeitheke muno makiria niko tuned in kagaita loving the show na mundu witu Edi wa Subukia onawe ni turakuona na Joseph Kirito niguthie riu kuria mwena wa State House kuria mwena wa White House Kamulu na mundu ogwitwo Kenyua Ogavana ugakiuga wikuo muno makiria na Francis Jage onawe tugagikuona nigukuthini wa Kameme TV tena mundu ogwitwo Kinyau and the band ara marathina bena gutunegeria rwimbo rwega na twajirie na rwimbo twajia na rwimbo na danyita gatini wa kuria Kirinyaga na riu ngwenda ambia kigeithia andu a Kirinyaga ambia kigeithia mashabiki ina tukiambe tukimenye kuko aji otogu moigwa jito Kinyau Junior kuma mwena wa Kirinyaga kutugitwo Mukidori no gitu town ya igita ni Kiruya niguo no gicagito ni Mukidori ando tukunda njovi makabo kagoiko kagovia atia kumbe pia hidaga makabo ni cash crop kwetu ni hadharani wanakunda matinga ndo no ne gokiumaga ginya ndwega tarira andura mainaga taini akimenya Kirinyaga bado ni cash crop ya niguo karibu sana nimeshukuru niguo na andu amaroi kuria jikaraga ndamageithia muno hena mundu gande mutambure egwitwo Mr Kamita mena Joroteki akina Kantai hauo mwalimu niguo na hena jaba irutaira sound itawo DJ Rob mere maikare mutambo-ini na ni ukumathakira rwimbo he ruria mendete rwimbo mendete ni ukumathakira na he mundu ni mentete nigwendetwo Kinyau Junior ari Kinyau ari Kinyau kinene niguo ikira mibuto mari ushaiona jamaa na trending amevaa trouser inatoshana kama skirt niguo anaitwa Kinyau na kidhani musie muno susu itu kule Kirinyaga na andu othe kunde magiithie muno na dikaria no kugeithia mutumia ndigakia ucio na ndu ongiambireire Kinyau Junior ndi mutumia ene mugeithia na kugeithia muno ndina tuhitwe na bathi de wiki yo ino wow ndi musiari niguo ni thendukite niguo na mafansi yakwa othe Njoro wa makanika othe ndamageithia muno na ndakena muno ni undu wa kwirora show ni tugukorwo tugithira mbere na kwaraniria no twire cia gukorwo gikimentwo twina jamba na backup etagwo Wachira yes Mr Wachira wiriria mic wariria mashabiki ukimere wetagwo atia wae kwanyu niko nigetha magigutambure na kie kanda ya etagwo ya guitar korwo ikuhiriria mic iria nigetha na kie akigeithanie thank you igomba gucokia ngatho ni Kameme TV nigo tuhe muthenya wa muthi na njuge ndi thank you hau hangi nigugeithia witu ni Murang'a kuria Mathioya ndugitagwo Gituge niguo na Benyanjiri na mami etagwo Muthoni ageithike muno na ngeithia ndo hau uguo maigue me mucie muno hau hangi nigugeithia mutumia hau mucie ijeni arerorera
ndimwire hau hinya ucio nĩ kũrugĩrwo nĩguo njoke ngeithia arata me harĩa marũrũ ile turutaga wĩra nao na ndĩmere maikare tune nĩguo mũrũ wa guitar yes karibu sana na akĩagĩtũgeithie. Niĩ njĩtagwo Njoroge nyumĩte kũrĩa gĩcagi gĩa Kĩamwangi handũ hetagwo ha Kahiga na niĩ nĩ arata akwa Kinyau Junior na Wacira no tũgĩteithanagia ũguo. Ĩno nĩ ĩrĩkũ guitar? Ĩno ĩtagwo lead guitar kana solo guitar. Iyo nĩyo kunyaga wega. Ĩno nĩyo ngunyaga wega nĩguo ngakena. Icio ingĩ nĩ ũkunyaga kana ĩno nĩyo? Icio ingĩ nĩ ngunyaga ĩno ĩmwe tu no ĩtahotaga no nĩ ngĩgerageragia. Ĩno rĩu nĩyo ĩrehaga mũtu. Ĩno nĩyo ĩrehaga mũtu. Karibu sana Njoroge. Thank you mũno. Yes nĩguo. Na niĩ ngeithie mami gĩcagi gĩa Kĩamwangi gĩtagwo Mary Njeri na mũtumia wakwa na andũ angĩ tũrutaga wĩra nao harĩa Rwesambu na andũ a Kĩnyũmba tondũ hau nĩho ngĩathagĩra mũtu nĩguo kabisa. Thank you. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ mũrĩkĩtie gwĩtambũra rĩ no gahe no ndũngĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩguo rĩu tũgĩthiĩ na mbere na muziki na ngakenanwo nĩ njamba icio ciothe tondũ gũtirĩ mũndũ ũtanatambũra mũndũ wake. Kwanja gĩkĩ nĩ kiumia kĩega mũno kĩa Valentine o mũndũ akĩyaria njamba nĩ mweka wega twagũra mahũa rĩu nĩ mwagũra mahũa nĩgetha mũndũ agĩcoka mũciĩ acoka kũndũ kwega kabisa. No gahe no ndũngĩ rĩu tuendelee kabisa na muziki Kinyau Junior nĩ tũthiĩ Mũikari wa mũtĩ-inĩ woi nĩoĩ na mbwere yake tiganĩra na ĩno yaku citindĩngĩrĩ take tigana na maragie niĩ nĩ property yaku we wanjelire Wanjikũ sati ya kwa kunyoroka ni moko makuwe baby kera toya kwa usaina hando magago tambora tigana na maragia iende puro pate yaku wewe njeriye Wanjikũ Chonyuga ndiko juma Okeke yonara bea Ando itoma tingi iterani Ni mami yange kaiwa nangano Endi tigana na maragia Endi ende pura pate yaku Wewa jelile Wanjikũ Say sukari mingi tigana na maragia
ende oragie wene kiwa meneire ronda yona yari beti ya mbere ya mapenzi wasongerero kehudangoro wasongerero kehudangoro waterite usamani na vera vingaro endari yale ave ubete nada kuona onandiki ngoro ya kuenda dani na ngopende waganike Siweshio Yoragia wene kiwa meneire ronda Yona yari beti ya mbere Yona yari beti ya mbere
Yamona rito siarigisa neiraga akirwagi na murayure murinde makinyai mare amukayo kavinde moro yame ateno mitwalira tekena keanoi togeti gorio haine na mware wa maito togeti goroti ngauti ongerikoi bavanda toromo ya turaga kwamiji Ora jambia oi, oga dokeria reto de women.
atamyo wana ningevye ngearagenya nikionga na thukirio ni mwendo wakwa Mungu kwao ninyere wire tumora yorenda nyimakai borongaro taitimo nikombohega ningai atari niyema Sona kayo ngewa de mutamoramba yule agana de bwanerera mwana kare masoi wetono ne joe moria yo mutadaga kona muno enyite kaendiange muno wango thakana tanero ni mundo moge no tutiga ne ikenero ekanengero siare mire tene atire yago masia kiaria ke mwana ma arome mai no atene todigane na mopie omugonda na karori derio reto edio re ana unitwaria main meal kana turio bado todio go ginya tiriki hadi za ta hakinya ne to ko menye ya ira mukauga utuka we ya fio nganduru kama pidisira mane wewe rao takuwa aya akinyaro negine bara monera nere prisira igirira kehoni niyo ikigaria ndikihota niguo uko ndani ya kameme mundu igwe wega kaigwa mbu kana kaigwa kihoni uria inu andrume matiugaga mbu ona maurongete he mukaire makayaga naguo no tikuga mbu aingira hari ni mamiuga ona twageithia atumia ithuothe mundu wa kugeithania asa rauga ni wetu wa Valentine kwanyitanire kwanyitanire Ojeri mundu getokiye ujuri tugithio kuna thini wa Kameme TV gaikuona muno hare thini wa mutambo hari hothe ragitwirora uri na mundu ugwitwo Grace wa Naivasha wakiuga kabisa maragwa kunyitanite muno ucio ni Maina Peter haiya na mundu ugwitwo Grace wakiuga urajambi wathukirie ritwa niguo ukumena wa Naivasha guga no ngai woma asante sana otugithiaga na mbere gitumaga request ciaku tugithiaga na mbere na gukungwira taranda ugakorwo wina mweke wa kwihotanira mukahoro wa ciringi 300 ahotani maumana ndungeria hotani ya 3 na we no ukorwo wi muhotani witu wa kana no kuigithia na ciringi 90 na kendo kaigirira haria thini wa M-Pesa yaku paybill ya 5703131 account name kiugo jaza na ciringi ciaku 99 no cio urabatara gwikira tu hotire mbeca ingioretio ni 5703131 account name kiugo ni jaza na ugacoka kaigirira ciringi ciaku 99 na ni gakorwo gikunengeria 300,000 Kenyan shillings muhotani uria tugutuga kahinda gatakire kuraya tugithie na mbere guku thinie wa Kameme TV mundu wetwo Gatia wa Kinywariga Kinyau sawa fio pamoja na bande kada ya gita iko juu akiugeta wa mundu wetwo Njoroge na igatho cia mwanya muno makiria mundu
mundu ungi no Milka wa Boy ugakiuga wi kuria mwena wa Njoro na I am live bro ucio ni Eliud Macharia great performance Juja Kinyozi Masto mwego-ini wa mutambo na mundu gwitwo Mary Waithaka onawe nigiragi kuona thie na mbere na gwikara o hau tathi na mbere na gukungwira taranda guku thiini wa Kameme TV Ndagitari Jerry wa Karani roria kada ya gita akona mtu makianjiririe tabarira mageithirie andu ao othe atuminaiga ni na Oere thimuko. Oere thimuko. Na waheo namba. Oere thimuko. Niki urageria guthukia maundu. Niki urageria. Kinya oka ni ana pini. Ya, ciothe. Ya thimu. Kwanyitani. No ruo uragikira. DJ Dararia. Kirete ki. Ni uria muonirio. Mutumia wa mutigira kindu ari. Ahona ri. Kuiba guku. Ndwatara kuguthwo. Niguo. Guikarirwo. Ukare mwagia ni kuhihia. Uraina we mundu wikarire we. Ndu ona yakwa igana atia. Mbogo. Riu ni ndi kanini. Ndi maina. Athiana icio ni turiaria muthenya ungi turiria horo wa Mr Kinyau na gukorwo mugitirithania nake thini ya thabari no ya Wini na Wini uragutwara atia Wini ni uri challenges yaguo no juge ni mwega no ni uri challenges yaguo ungikamenyeka ni ugikia gatena ni andu ingi twambirie namo Wini na along the way ukora mundu ni atianiria tondu Wini ti ta thoko tini guthi wige marigo kore ni mekureo ni uthiaga ukiina andu makurega first appearance ona makwirorera makwirorera nake mwene akuria he na gutikina gicika ukona ati omuthi kayo mabathi Wini ti mutho ene Wini wenda mundu roju no uri economy hana ri irabatara mundu eju kila mahali ito Wini ni wika niguo the no Wini ni muno niguo urenda mundu kuyumia no mururi ucio wena guo ri na kuina kuu ri mange kurega ona ro turigirwo ni atia marenda Asa kinya matikuregete no kugeria asa kinya twera matikuregete diregetwo no ndiro imokana no hau iri ukaumukana ni guo yes niguo na ni juni tukire na no andikaga nyimbo ciaku nyandikaga nyimbo nyandikite rwimbo rwitagwo wendo bei ya kimande wendo bei ya kimande yani una ile mapenzi ya kanusu ile mapenzi chips unajua kanusu kauni ndiko unajua inakatango haraka kama umeenda unaona sasa hiyo mapenzi ya haraka ngoma yenyewe inahusiana na mapenzi ya player mwenye akipata mtu katia kidogo kama ameenda niko na nyingine bado sija release no rudo waka hiyo iko YouTube YouTube beta gwate ita Kenyau Junior niguo na ginya Facebook no Kenyau Junior yeni niguo okay na by the way no koro tutioaine hindio ni dutete guku twina kina Wanyahora kina Betty kina Robert ni maniu hasorite pastor aitu okay dare mundu wa support your time them days so nikiwa hapa niko nyumbani bado no kiukitie makinya kahora kabisa tucoke rwimbo-ini riu na nijo ni wituhutiria rwimbo rwaku kahinda gatakiri kuraihu niguo no nginya niguo atena thina niguo
renge ngoririkania ndarie ire kosito toigwa renge ngoririkania ndarie ire kosito nikorera nienderarera kagitwe kale korondari kona taita konongeta ndarie ire tioro kona taita konongeta ndarie ire tioro Tomi indione tetawe dona tanda na moika getomi indione tetawe nekore anienderarera gagitwe kare korondari kona taita kono getae ndarie ene tioro kona taita kono getae ndarie tioro siko gidomo ne wakerekiria ndarie enokyo nawera gidomo ne wakerekiria ndarie enokyo nawera ekorera nienderarera gagitwe kare korondari kona taita konongeta ndarie ene tioro kona taita konongeta ndarie ene tioro Tonyondo twakune tonini ndarie ena titwoneki Tonyondo twakune tonini ndarie ena titwoneki noagana nekorera nienderarera kagitwe kare korondari kona taita konongeta ndarie ene tioro kona taita konongeta ndarie ene tioro Ikeno kia wendo wito nikironekana mai ngoro yako ĩhorerete ota guoya wakago iwete kĩndũ kĩega nayo wango wendo yako wĩkĩte marothi yaku ngwaragĩrĩrie mũnyethi moko mothe na igũrũ ĩtwamũta mwĩkĩre wĩ ũyũ nĩ ũtuĩkĩte kĩenji kĩa ngoro iũgeria tuĩka mai tondũ ndingĩona ndiakomanĩtie karĩngĩ niĩ ndona mwega toro wana kanuka gĩkeno gĩaku nĩ kĩega maica-inĩ makwa wĩ muoya kahinya ndirikanĩte akaya kĩrĩa kĩagĩrĩire wacũrĩa tũĩ wakwa na niĩ ndombĩtwo nĩ waku kahinya kĩona kĩeha gitũ agĩtũnithania na maitho othe na igũrũ gĩtwamũta mwĩkĩre wĩ ũyũ nĩ watuĩkĩte
chikite ikiachikia ngoe igatuika mai tonda nie ndingewona niangomanitia karikia ndie ndona mwega toyo wana kaduga maisha ni makwawe mwe uhuni wetagorite tutirana yemane ingikoeteria switcho karega menyeton indogo iria yo awe na rugo ngoroine bokomona na igoro etwa matamu ikerewe niwatikite ikiachikia ngoe ndia igateka mai tonani ndinge ona ni angomanetia karikia ndimeona mwega toyo we haya rune wetu korwo tugethi na bena runa no njwe hi ogeda kura mashabiki makodu turikanio rege kura tugiko tugikuona nigetha nao brother magi ni njwe nao ni marutaga mawira maya orenge dina rwimbo ni nyinaga no ndirageria no guthina mbere ngirutaruta kidogo nina rwimbo YouTube channel yakwa ni Kenya Junior na Facebook page na no Kenya Junior alafu ni nyinaga weekend kuma rucio de Linkas Place harakirigiti Linkas Place ungithie kirigiti handu haria gwanyama muno Kiambu kirigiti hau na wonyinaga every Saturday and Sunday kuma gashigana twaje tene kuini ya tene mapema ndio best tunaanza 5 mpaka che hau ne oto ina ginya wakinya thari tatu maja gutweka spiritual data sio tuko gutiri andu mahoya athandu aria me nyumba cia ikeno rathika ndio turagia maru na kuo ni ina ginya cia Yesu ginya ona cia kathole kiwenda ona cia Anglican cia morogaro gotakwa waci ciothe ini niguo na no thiaga magongona exactly ni wenda ngoinire nyimbo taothoni birthday party ona mathikono toinaga ona racio zote ona ndigano mweko matigana ri ni mwinagira kinya maratigana tutigane magacoka no ona mwenda gutigana mutigane emotionally mukiriraga no yes wajira ni gutuhe namba yaku ikisi mundu angenda gukorwo ikwariria namba yakwa ya wira kana ukihera wewe kuniano ya ganiana kwenda kunyitana nije kunyitana ni 0729 701 210 so kila regi 0729 701 210 no itigakoro yakiria ju kunaiza shikana we ni wo gucunga we ni wo kumenya kana ni wira wona mundu rauka daruti ya wira ugeka atia gatinia bas yes washira nawe wakiuga utire gondo utainaga tuinaga guothe aria maratiga tukamainira makarigariro ni magutigana magacoka niguo na tungikuona ku tujitanagira na Kenya weekend Saturday na Sunday kuria mwena wa Kirigiti kuguo tukoragwo hau hangi Sunday ni thia kanitha wa Idi na ni turuaga kuu tutiendaga wana niguo ni kuria maroro ya IPC kuguo tujitanagira Sunday niguo kana kanitha ni ukinaga backup ku ni nyina main kana backup ona kanitha ni wega gutungatira Ngai niguo ene ni juhi nduka mundu interested gwikirwo backup kana ukorwo ona ikono rwimbo ino ukiheane namba yaku ni undu wa maundu matiganite nigumiheana namba noguo kwenda kunyitana ukinyitana asa ndamura utiranyitana inyu ni nyumuna meciria ma ni kuranyitana ti kunyitana uru igukiagire kwagire sawa iguo namba yakwa ni 0728 323 661 niguo 0728 323 661 niguo lekerake muhuri wa gita joru ni wohiga good thank you niguo na ni ngoragwo hare handu hetagwo Small Villa 44 Small Villa Kinyumba Githuraiga 44 Githuraiga 44 aha
niguo turekagiriria weekend Friday na Saturday na Sunday niguo na Sunday tugagithie kanitha mbere tugacoka tugathie kuri uguo kinyumba aha yes na mundu ungienda kunyona YouTube ni fundi na thanagia gita njitagwo Njoroge Mo Central kana haria YouTube de yandikite Njoroge Mo Central kana mugithi wa Gikuyu Soro hau no subscribe bere tafadhali niguo nigetha maundu makiagire Njoroge Mo Central niguo niwe ndi ukoragwo na namba ungiheana nini ngona namba ya thimu 0724 niguo 277 422 mundu ungienda ndimufundithia gita na biashara cia kiwira kabisa thank you ni ngatho cia mwanya muno Kinyau Junior and the band tutikirikitie no tukurikiria na rwimbo no nitwakena muno mashabiki makenete muno makiria na rene no turikiora na ringi gikaro giki ni thio twakena muno ni ndu wa gutuhe kanya Ngai amurathime muno na mugatwita kaingi ni muriuka all right Mwiroreri wa Kameme TV show mundu gitwo Kinyau Junior na band yake na Wachira na Njoroge no ne makirutaga mawira magitiganete kugo no goro kimariria no muthe tubona DJ Zion 254 in the building wapi nuru kana gutiwa mu introduce go ithitugo ni makaruga ma no na ndute wira wa MC na wiso tashia pisia na kiria etagwa tenu enge ihuagwo kwena mubira etagwa atia ena ritwa Vuvuzela DJ Zion onagoro gitugeithie utiro kore tuhana atia na mifango na kurare wiki ya Valentine wiki akwira hana atia wa mbere nyambe ngeithie mwiroreri handu hothe akorwo gitwirorera na ngucokerie ngatho muno ni ukorwo ukinyitanira na ithuku maria twambiririe thina hacara ngina tha cirorete kwihanda mathaa ma thaa 4 nie weekend yakwa ndirari njuru wiki kana weekend wiki ni wiki ndirari njuru hinde weekend yajia by the way Valentine no nayo Valentine atamakwone kare tare weekend tondu njui maundu maingi makire ri mathiagwo weekend twitagwo weekend twita DJ riu ni hindi tukuinikiria weekend na wendo yes niguhituka na andu kadhaa wa mbere ngeithie my mama mwena wa Girigiri na my dad na my sister na my brother othe me mwena wa Girigiri mageithike muno njoke ngeithie my dear mwena wa my Mahiu Grasha geithika muno njoke ngeithie family ta ngiriganirwo niyo Dakajawa family mugeithike muno mwena wa my Mahiu na all my fans mugeithike muno niguo yes in case ungikorwo kienda kunyona ni ngoragwo mwena wa social media Facebook no nyone ta DVJ Zion mwena wa YouTube ni DJ space Zion 254 mwena wa Instagram ni DJ_Zion 254 ni ruta mako thia ma event koguo ungikorwo wina igongona uri othe ri uri ungionanirira husikana DJ korwo kihurira namba yako ya thimu ni 0718 5023 0718 5023 niguo yes weekend ni hakurura thaka weekend ino ri ndina kurudira thaka okay igongona ria kimwanya ria private or ria private kugo na private events no thiaga of course niguo okay ne gatho muno wagicoko tugeithanirie ugikorwo na weekend njega ona nyitaguo atiri ndungi cio ni mundu wetwo DJ Zion 254 no akigwa kuri gikorwo gikimuona na kuri gikorwo gikimubook nigetha mukorwo agiguthakira music thiini wa igongona rio thio gikorwo nario ni kwirikie twirikie no tutigikine kiritene ngeji tumuhotani witu besha ciake shiringi 300 thini wa mpesa kugerera 5703131 account ni mkwandika kiugo jaza wikira shiringi 99 tugakorwo twina hotani ana tukunengagiriria mukahona tutigetie omwe